nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri witũ wa kwa Kikuyu Online Media. Ani hamarĩtwo njĩtagwo Mumbi wa Shira kuma kwa Mumbis TV, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna rũgano rwa mwanya mũno nĩ tondũ mũthuri ũrona haha nĩ mũhunjia na okĩte magũrũ kuma kũndũ gũgwĩtwo Embu, na Castro ndĩrenda ũtwĩre gĩtũmi kĩnene kĩa mũthuri ũyũ gũka. No mbere nene amba mageithie. Yes, mwĩroreri ngũcokeria ngatho nĩwe ũthiaga na mbere na kwĩrorera video citũ. Niĩ ngakũhoya ũrĩngĩ angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ subscribe, gakoya subscribe no hinya notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wa mbere na kwĩrorera. Na toguo mũruna wakwa amwĩra niĩ njĩtagwo Timo Castro kuma kũrĩa gwa Castro Media, na tũkĩrĩ na mũtungatĩri haha. Mũtungatĩri ũyũ aumĩte all the way from Embu, na tondũ mũmbi tũkĩrĩ nake haha ndũkĩreke atwĩre nĩkĩ kĩratũma oke magũrũ na athiĩte kũ. Karibu sana, tũgeithie twĩre wĩtagwo atĩa. Thank you. Erori aitũ niĩ marĩtwa ma kĩbandĩ njĩtagwo Charles Mũraithi, na rĩtwa rĩa ũtungatĩri njĩtagwo Pastor wa Rucia. Okĩte Embu no ngĩona ndĩarĩ mbote kũmuona tondũ ndiabangĩte kũmuona kana mũkorire kũu Embu, no ngira mwathani ibinda rĩa kinya tondũ ibinda rĩa Ngai no rĩega, ibinda rĩa kinya mwathani no gathondeka njĩra. Rĩu nĩ mwathani araretire ũndũ ũyũ na ndagĩrĩte kũregana naguo by the way for 1 week ongĩboyagĩra ngiwe tu ngona nĩ ũhoro rĩngĩ maybe kuoneka barabara mbũri na ndũmekona rĩngĩ tarĩ ta kĩongo kĩrũgĩte and all that. In fact nyonete thĩinĩ wa ndani andũ makĩaria maũndũ negative, but no ngamenya atĩrĩrĩ ti niĩ nĩ Ngai. Rĩu ndona atĩrĩrĩ gũthiĩ kuona mũndũ top rĩga twarania maũndũ twarĩrĩria na ndũmĩrĩri ndĩ nayo ĩ thĩinĩ wa mbasa ĩno mũrona hapo ũguo. Mbasa ĩno nĩ ĩkuĩte ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩratwarania na Baby Top ya mwathani ahire ID ĩno, na nduga atĩrĩrĩ gũthiĩ kuona Baby Top rĩga kwani nake rĩ ndigũthiĩ moko matheri, nĩ ngũthiĩ na mbũri ĩno na ngiuga tũgũthiĩ barĩa magũrũ na mbũri yakwa nginya Nairobi, na nĩ njũĩ mbũri no ĩgũkinya. Ona hena andũ marugaga mbũri ĩno ĩtĩbĩtũka Montezuma atĩ yakinya Montezuma no ĩkũhurũka ĩtonyua hau Montezuma. No rĩrĩa mwathani no gĩatukinya Montezuma na ndĩ ndambũra mbica Montezuma na ndũmĩrĩra acio maruga ĩtĩbĩtũka. Rĩu ndagia Montezuma mbũri mbica ndatũma ndamerutwo Montezuma na nĩtwabĩtũka na thaa ici twĩkũrũ gwĩtagwo Kimbo. O mbũri nĩ yabĩtũka Montezuma na thaa ici twĩ Kimbo na nĩ igakinya Nairobi rũciũ kwa binya wa Ngai. Nĩkĩ kĩratũma ũkorwo na wĩtĩkio mũnene atĩ nĩ ũgakorwo ũgĩcemania na mũthoni wa kĩrumba? Ndĩna wĩtĩkio tondũ rĩrĩ ũhoro ũyũ nĩ mwathani wekĩrire thĩinĩ wa ngoro yakwa, tondũ korwo nĩ niĩ ndingĩgeria by the way, tondũ no tuge nĩ ũndũ maybe ũgĩconoka maitho-inĩ ma andũ, no nĩ tondũ mwathani aretete ũhoro ngoro-inĩ yakwa, so niko na imani ndĩna wĩtĩkio nĩ njũĩ mũthoni wa kĩrumba no ngũcemania nake na maũndũ mothe no nginya magĩrĩre nĩ tondũ wa wendi wa Ngai. And what's so special na mbũri ĩno ũragire gũthura kĩndũ kĩngĩ nĩkĩ? Nĩ kũiguithĩka waiguithĩkire no nginya mũrehere mbũri? Rĩu rĩrĩa tũbunjagia rĩ nĩ twaria ũhoro wa kũruta kĩgongona kĩna ruo kana kĩgongona mathabihu haba itakugarimu. Rĩu ndĩrethire kĩndũ kĩrĩa nitũ ingĩona kĩega maybe kĩgĩkenia mũndũ ũyũ, ndona mbũri ya ngano njega na mbũri tũtembe nao magũrũ ngĩnoga na mbũri ĩnoge, nĩgetha mbũri ĩno ĩngĩja kũrĩa ũguo nĩkebe na gathabarĩ. Na mbũri ĩno kũringana na nginya ũrĩa tũrakĩona haha nĩ ĩthiĩte kĩoro, nĩ kuonania mbũri ĩyo nĩ hũnu. Ihinda rĩa kũrĩithia mbũri rĩngĩ ĩkorwo ĩkĩrĩa kĩndũ ũraruta kũu na thabarĩ ĩyo ũrĩa ĩ ndaibu. Tũreko bara twathiĩ twamburũka rĩ rũĩ nĩ mbũri ĩrona kanya ga kũrĩa na tũranoga tũgathiĩ tũkĩburũka barabara-inĩ, na ndona handũ hena tũmaguti tũkarũgama kana ngamĩgũra marigũ barabara ĩkarũmarũma ũguo na tũmaĩ igĩkundaga nĩgetha ĩtigakĩburũkĩre barabara. Na mbũri ĩno nĩ virgin, nĩ mbũri gathirange, koguo Baby Top ndamũtwara kĩndũ kĩega, kĩndũ gĩtarĩ kĩhũthũ, nĩ mbũri ĩtethahĩtie. Ũhoro wa mwĩrĩ na kwenda kwaguo rĩ mbũri ĩno ĩtiũĩ nĩ mbũri njega. Rĩu ndĩratwara Baby Top kĩndũ gĩtethahĩtie, nĩ kĩndũ kĩega. Rĩu nĩguo gũtwara mbũri virgin at least kĩndũ gĩtheru nĩgetha ona gĩkinyĩra mũndũ ũcio gĩkorwo nĩ kĩndũ kĩega. Rora kamera iria warĩrie Baby Top. Mũthoni wa kĩrumba kana Baby Top otarĩ maybe ũkoretwo ũkĩona thĩinĩ wa mĩtandao, niĩ njĩtagwo Rucia kuma kũrĩa Embu, na ĩrĩa ndambire thabarĩ yakwa kuma ira kuma kũrĩa Embu. Ndĩ nĩ itanya rĩa gũcemania nawe na nĩ njĩtĩkĩtie thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ tũkuonana, na thaa ici ndĩ Kimbo na rũciũ kwa hinya wa Ngai nĩ njũĩ rũciũ kĩroko nĩ ngakorwo nginyĩte gwa Kameme na ndĩ na wĩtĩkio nĩ tũkonana nĩgetha mbũri ĩno ũkorwo ũkĩmĩamũkĩra na ndũmĩrĩri ĩno ya mbasa-inĩ na ũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Haya nĩ watwĩra hau gabere atĩrĩrĩ atĩ nĩ wendete mũno gũkorwo ũgĩcemania na mũndũ ũgwĩtwo Baby Top, nake Ngai arakũrehera ndũmĩrĩri. Hihi ta rĩngĩ andũ me hau andũ arĩa ta rĩngĩ mareciria we no Baby Top arenda kuonana nake ũngĩmera atĩa?
ndinagwo nyita haugo nä å gå twä rä te tå kä ambä rä ria atä nä å koretwo å kä rirä ria må no kuonana na Baby Top na rä u thaa ici å ratwä ra wä na ndå mä rä ri ä bahaca-inä ya Baby Top hihi ndå rona kana nä wendo å cio wendete Baby Top naguo å kona tarä nä å renda gå cemania nake andå tarä ngä mauge tarä ngä ona ti ndå mä rä ri we å renda tu gå cemania na Baby Top å ngä mera atä andå tacio andå tacio rä rä ngä mera maå ndå mothe nä ngai å bangaga na ngai twanjä re mwe ta ngari ya mwaki ngai gå tä njä atangä gerera rä u niä ndä ronire gå cemania na wa Baby Top rä kå hä tå kä ra mbå ri ä no å guo rä ngai aya gwä ka å ndå å ngä mwerå na maå ndå nä mekwagä rä ra nä å ndå wa ngai we ta må hunjia ta rä ngä wendi waku wa gå cemania na Baby Top kana å rafila atä nä kä kä ngä cenjia rä rä a we å gå cemania na Baby Top nä tuonaga Baby Top nä acapotaga andå aingä må no mbeå njä thä agakorwo akä macapot either financially agakorwo akä manyitä rä ra talent ciao hihi we kuonana na Baby Top å rafil nä kä kä ngä cenjia må tå rä rä-inä waku niä å ndå ingiuga atä rä rä Baby Top rä å horo wa gå teithia rä tondå no å thiä gå kaira må ndå agå teithie na egå gå teithia nä å rä ngiuga å rä a Baby Top angä teithio nä ngai rä nä guo kå ringana å rä a ngai akamå teithia no niä mbaca ä no nä ekuä te å horo å rä a å renda kå må kinyä ra nä getha nake take action yo ndå ha mbaca-inä korwo ndå mä rä ri å cio bå rå ri wothe warå ma nä makä igua ndå mä rä ri ä no ndenda gå twarä Baby Top nä yake we nä we aka decide kana nä agathomera andå kana nä akameria ta rä ngä we ta må tungatä ri kå u itå ra rä a Embu å koragwo å kä hä tå kä ra challenges irä kå nä å rona maå ndå maingä må no makiumä ra atungatä ri thaa ici makanitha nä marahå rwo we ta må tungatä ri challenges irä kå å koretwo å kä hä tå kä ra å kä pass message ä no ya ngai challenge ciäkwo nyingä må no na hunjia ingä må no nginya nä marä ta muoyo na nä tondå ona thä ngä wa wä ra å yå tondå one thing nä å rahe stress nä gwaku må ciä ka stress nä maira maku å gacoka ningä wakinya nä guo nyå mba rä stress kuo cingä bä makä ria na rä ngä å ngä aga må ndå ä kå he kä andä gä ake å rä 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 å karigwo nä kå kå rä ra nä kå rä andå matakorwo na second thought monaga å guo må ndå atua nä guo no niä tani fact me I have a long story life history yakwa nä ngä rä maå ndå maingä må no makä ria ma må tå rä re na nä tiga nä ngai tondå mä aka ä takangä te ndarucire mbeca nyingä må no 2.7 million nä tondå ndageragä ra na ngai nä aheire å mä rä ru wa kå hota kå rå gama tondå andå aingä nä maigua history yakwa ndathiä kå heana my life history makanjä waruce korwo nä ithuä tå ngä aitire tene no ngamera nä ngai å heaga må ndå ngirä cia ku overcome the challenges tondå nä ngeretie maå ndå maingä må no na kå hä tå kä ra challenge yangu ä rä tondå mimi ni mwana biashara kuma mä aka yakwa yothe na rä ngä rä a biashara ciagwa ta hä ndä ya korona ndarutire indo nyingä må no hoteli yakwa ä kä thä a indo må rigo wakwa mbeca nyingä å kä rå ra Nairobi na mbeca nyingä må no ngä å ka ngä tahwo nä bengi kå rä a nyå mba nä tondå wa challenge icio na andå aingä maiga history yakwa rä nä mugaga warucia we korwo nä ithuä tå ngä aitire tene no ngamera atä rä rä nä gä tå mi kä a mwathani atå mä te kå njiga muoyo rä nä tondå ndarä kä te naniä na wä ra wa mwathani anjitä ire rä å tirä å rathira na thahabu njega no ngegerere mwaki-inä rä ngä tå kä rä kä rä ire Castro na bamĩrĩ yaku rä ngä må tumia rä rä a å rakorirwo å kä mwä ra å ndå å yå awoire na njä ra hana atä reke tuge onake ndoä kuma ira tondå niä njikaraga Embu nao me gä cagi kä u akä rä nyaga na thaa ici nä njora thimå ya kambambe koguo ndä na rä thä inä wa online no nyita nä å horo kamå kora kanero nä mä ina mecera kå å guo gathimå wake nä keraga gua skrini karathå ka å guo rä u abå kambambe rä u ngå kä ra naguo å guo akä iguo ngumo wow thank you very much tå kå rä kä rä ria hau ngwä ciria mwä roreri na må mbi no nyende tarä gä tå thabarä ä yo atigä tie nä tå gå korwo tå kä muma thutha nä getha tå kä ona nginya reaction ya må ndå gwä two Baby Top na mbåri yake nä tå rakä mä ona nä no haha na nä mbåri ä tarä hå tu na tihutie ti nyanange koguo no twende tå capture reactions icio cia Baby Top akä receive mbåri ä no na ndå mä rä ri ä rä a arakäreherwo nä må hunjia tå kå rä kä rä ria hau tuma na channel nyingä må no tuma na Castro Media tuma na Mombis TV tuma na Nelly Digital tuma na Kihoreri Updates tuma na Kikuyu Star tuma na må ndå gwä two Chuma Moto tuma na Morori TV tuma na ä rä kå ä ngä Wangoi Media na icio ciothe harä hothe å rerera video ä no rä tå gakä hoya å subscribe na å hinye notification bell nä getha tå kä upload video ä ngä ta ä no å gakorwo wä wa mbere na kwä rorera niä ngä two Timo Castro tuma na må runa wakwa å gwä two Mumbi wa Shira na må thenya wa rå cio nä tå gakorwo tå gä buatä rä ra tå menye må thenya wa kä rumba kana nä aramå kä rire ndå mä rä ri thank you bye bye.